Gũthoma kuma ibuku rĩa Amos 3:1 nginya 8, 4, 11 nginya 12. Ta kĩiguei ũhoro ũyũ Mwathani oigĩte nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ciana cia Isiraeli, o inyuĩ mũhĩrĩga wothe ũrĩa ndarutire bũrũri wa Misiri, ngĩwambatia ume kuo. No inyuĩ inyuiki menyanĩte na inyuĩ mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya thĩ. Tondũ ũcio, no ndĩmũherithĩrie mawaganu manyu mothe. Andũ erĩ mahota gwĩtwara na matarĩ karĩko. Mũrũthi wa thunguruma mũtitũ-inĩ ũtarĩ na kĩndũ ũranyita. Mũrũthi ũrĩa mwĩthĩ wa kĩrarama kĩmamo-inĩ kĩaguo ũtarĩ kĩndũ ũgwete. Kanyoni kahota gũtonya mũtego ũgĩtegeirwo thĩ hatarĩ gĩa gũkahenereria. Mũtego wakĩhota gũtegũka ume thĩ ũtagwatĩtie kĩndũ. Coro wakĩhuhwo itũũra-inĩ na andũ mage gwĩtigĩra. Kũrĩ ũru ũngĩroka itũũra na gũtuĩke ti Mwathani ũrehete. Ti-itherũ Mwathani Ngai ndarĩ ũndũ angĩka atamenyithĩtie ndungata ciake, anabii, ndundu ĩyo yake. Mũrũthi nĩ wa thunguruma, nũũ ũtangĩtigĩra? Mwathani nĩ aria, nũũ ũtangiumbũranĩra ũhoro ũcio? Nĩndang'aũranirie amwe anyu ta ũrĩa Ngai ekire rĩrĩa ang'aũranirie Sodomu na Gomora, na inyuĩ mũkĩhana o ta gĩcinga kĩgũthĩtwo gĩkarutwo mwaki-inĩ ũkĩrĩrĩmbũka. No rĩrĩ, kũnjokerera mũtigana kũnjokerera, ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Hakĩrĩ ũguo, ũrĩa ngũgwĩka nĩ ũũ, we Isiraeli, na tondũ nĩ ũguo ngũgwĩka, wĩharĩrie ũgatũngane na Ngai waku, we Isiraeli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ Thaburi 5. Icokia. Mwathani ndongoria njĩra-inĩ ya ũma waku. We ndũrĩ Ngai wa gũkenerera ũmaramari, na mũndũ mũũru ndangĩtuĩka mũgeni waku. Arĩa erahi matingĩkinyĩra maitho-inĩ maku. Icokia. Mwathani ndongoria njĩra-inĩ ya ũma waku. We nĩ ũthũire arĩa othe eki mawaganu, ningĩ nĩ ũninaga arĩa maragia mathara. Mũndũ wa thakame na ũrĩa ma, Mwathani amũnyithĩte o kũmũnyira. Icokia. Mwathani ndongoria njĩra-inĩ ya ũma waku. No niĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ, ngũgĩtonya nyũmba yaku, ngũinamĩrĩre ngwĩtigĩre, ndorete hekarũ yaku theru. Icokia. Mwathani ndongoria njĩra-inĩ ya ũma waku. Rwĩmbo rwa Injili. Goca Mwathani, we Jerusalemu, arekagia uge wake ũgakinya gũkũ thĩ. Gũthoma Injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 8:23 nginya 27. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩingĩra gatarũ-inĩ o hamwe na arutwo ake, na o rĩmwe gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩnene kũu iria-inĩ, nako gatarũ gakĩenda kũũrĩra nĩ ũndũ wa makũmbĩ ma maĩ. Hĩndĩ ĩyo Yesu arĩ toro. Nao arutwo ake magĩthiĩ harĩ we makĩmũũkĩria makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũhonokie nĩtũrorĩra. Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, nĩkĩ kĩmũmakĩtie ũguo? Kaĩ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini-ĩ? Agĩcoka agĩũkĩra agĩatha rũhuho na iria ihorere, nacio ikĩhorera gũgĩkira ki. Nao andũ makĩgega makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ arĩ wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ ona rũhuho na iria nĩ iramwathĩkĩra. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mahinda maya tũrĩ nĩ maritũ ma. Kĩhuhũkanio gĩa korona gĩtũng'etheire na gĩkagagaia mũtũũrĩre witũ. Nĩ tũrĩrĩire Ngai, ona tũkoria ciũria tũtarona anja. Ona andũ aingĩ nĩ makinyĩte mũico tondũ maretha guoko kwa Ngai, harĩa mangĩona rĩũrĩro makaga ũteithio, ona makona Ngai ta mahũgũkĩire. Hihi ũteithio witũ ũkuma nakũ?
arutwo a Kristo monete gĩkuũ na maitho, tondũ monete ta mahobanĩrio nĩ kĩhuhũkanio, no magĩkaĩra Yesu Kristo amahonokie, na Yesu agĩatha iria na rũhuho ikĩmwathĩkĩra na gũkĩhorera. Nĩma no tũkorwo tũiyũirwo nĩ guoya, no tũkorwo na kĩeha ona matangĩko maingĩ. Maitho maitũ no makorwo maiyũire maithori, nacio ngoro ikahobanĩrio nĩ kĩgirĩko kĩingĩ. Ona no tũkorwo twethete Mwathani na tũtiramuona kana kũmũigua. Mũrata wakwa, ndũkamake na ndũgakue ngoro. Rũgama na wĩtĩkia na ũthiĩ na mbere na kũhoya. Ona akorwo nĩ kũrĩrĩra Ngai wanĩrĩire na kayũ, mwĩte. Gĩtũmi Ngai e hamwe na ithuĩ, no aratwĩciria. Taririkana ũtũũro-inĩ ũyũ waku. Taririkana ũrĩa ũikarĩte na Ngai agakũnyitĩrĩra. Ririkana atĩ mwĩkarĩko na Ngai. Reke agũtongorie rũgendo-inĩ. Ririkana na kũnyitĩrĩra wĩ hatĩka-inĩ, na guoko kũu gwakũnyitĩrĩire, guoko kũu gwakũheire gĩa kũrĩa, guoko kũu gwakũhonirie, na ngoro ĩyo ĩkwendete, nĩ cia Ngai ũrĩ muoyo, Ngai ũtahotagwo. Mũcokerere na ũmwathĩkĩre, mwĩtĩkie na ũmwĩhoke o we wiki, tondũ we nĩwe ũteithio witũ, na hau harĩ Ngai mwene hinya, noho ũteithio witũ umaga, noho ũteithio witũ ũkuma. Nĩtũhoe. Mwathani Yesu Kristo, tuongerere wĩtĩkio, na nĩguo tũguũkĩrwo atĩ wĩ hamwe na ithuĩ mahinda me mothe, me mega kana me moru. Tũhe ũhoti wa kũũmĩrĩria moritũ na magerio marĩa maratũkora, na ũtũteithie gũkwĩhoka na gũkwĩhokera maũndũ mothe. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Ũtũũro wa mũndũ nĩ kĩheo kĩa Ngai. Ũteithio wĩingĩ nĩciumaga kũrĩ Ngai. Ngai nĩ mũtana gwĩcomecia kĩciothe, nĩkĩo nĩgwanĩrĩra ũkani inyuothe. Tũmũgoce Mwathani, tũmũcokerie ngatho o ithe